Ndĩmũgeithie ithuothe na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Shalom. Mwathani arogocwo. Nĩ tũragoca Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyia haha tũrĩ. Na rĩu harĩa tũrĩ nĩ harĩa hetagwo Merry Christmas. Merry Christmas. Ndũkĩrore your neighbor mwĩre Merry Merry Christmas. Yes, na thĩinĩ wa Merry Christmas nĩ gũgĩkenera gũciarwo kwa Mwathani ona kwambarara kwa rĩtwa rĩake thĩinĩ wa ikĩro citũ maũndũ-inĩ mothe marĩa tũkoretwo tũkĩgerera. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkĩmũgwata ũgeni kiugo-inĩ kĩa Ngai kĩrĩa Mwathani ekwenda tũigue mũthenya wa ũmũthĩ. Na kiugo kĩrĩa tũkũigua gĩ thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 6 kuma verse 1 gũthiĩ kinya verse 23. 2 Samuel chapter 6 verse 21 to 26. Tũraria ũhoro wa his presence is enough. His presence is enough. Gũkorwo na Ngai, gũkorwo na Kristo hamwe nawe nĩ kũiganu, gũkorwo na Ngai nĩ kũiganu. Na thĩinĩ wa December ĩno ĩratũririkania about his presence. It is enough. Praise God. Gũkorwo na Ngai nĩ kũiganu. Na thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ rĩa 2 Samuel nĩ ngwamba gũkũhe background nini. Mũthenya wa Sunday twarorire 2 Kings tũkĩaria ũhoro wa David, tũkĩaria ũhoro wa ũtungata ũrĩa warĩ ho wa kwamũkĩra kĩrĩa Ngai araheana, partaking of his supply, tũkĩrora thĩinĩ wa 2 Kings 7. Na ũmũthĩ naguo tũrarora 2 Samuel, na nĩ ngwenda tũtwarane nawe ta ũrĩa twatwaranire, tondũ nĩ rũgano rwĩthĩra rwĩ thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ 6. Na no nyende nyambe ngũmenyithie atĩ Samueli wa kerĩ 5 na 4 na gũcoka na hau, ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩtirĩ na Daudi, na Daudi nĩwe mũthamaki, no ithandũkũ rĩrĩa rĩonanagia uwepo wa Ngai nĩ rĩakoretwo rĩtahĩtwo. Rĩu tuoka thĩinĩ wa chapter 6 nĩ thabarĩ ya David kũgĩra ithandũkũ rĩu. Maandĩko maroiga mũhari wa mbere, ningĩ Daudi agĩcokanĩrĩria thigari ciothe iria ciarĩ njamba thĩinĩ wa Isiraeli, nacio ciarĩ 30,000. Akĩoya 30,000 soldiers, akĩambĩrĩria kũmarch arorete itũũra rĩtagwo Keriath, agĩcitongoria kinya Baala kũrĩa kwarĩ thĩinĩ wa Juda, makagĩre ithandũkũ rĩa Ngai rĩrĩa rĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Mwathani Mwene Hinya Wothe, ũrĩa ũikaraga atũgĩrĩtio igũrũ wa ciũmbe iria ingĩ ci iria ingĩ irĩ mathagu. Praise God. Mũhari wa gatatũ ũgatwĩra atĩrĩrĩ, marĩruta nyũmba-inĩ ya Abinadab ĩrĩa yarĩ kĩrĩma igũrũ, makĩrĩigĩrĩra igũrũ wa ngari njerũ ya kũgucia. In simple terms, a cart driven by oxen. Nao ariũ a Abinadab, Uza na Ahio, magĩtwarithia ngari ĩyo. Verse 4 ĩgatwĩra Ahio amĩtongoretie. Ũguo Uza e haha, Ahio e mbere na ngari ĩ haha thutha wao matongoretie. Na ithandũkũ rĩrĩ kuma rĩrĩa rĩaiyĩtwo nĩ Afilisti rĩkiunanga ngai ciothe cia Afilisti, na makĩambia gũkua na njĩra nene, makiuga ngai ĩno ya Isiraeli nĩyo ĩratũraga, makĩmĩkĩra ng'ombe-inĩ cigĩcokia. Rĩokire kwa mũndũ wĩtagwo Abinadab. Abinadab aikarĩte na ithandũkũ rĩa Ngai mĩaka 20, 20 years rĩarĩ nyũmba gwake. Rĩu nĩkĩo David oiga, reke tũrĩgĩre tũrehe presence ya Ngai thĩinĩ wa itũũra rĩa Jerusalem. Maandĩko magatwĩra verse 5, nake Daudi na Aisiraeli othe makĩina makĩrũhagia na hinya wao wothe nĩguo makumie Mwathani. Mainaga makĩhũraga inanda, ngita, tamburini, njingiri na thani iria ihũrithanagio ikagamba. Maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa verse 6, na rĩrĩ, rĩrĩa makinyire kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano, the threshing floor, kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Nakoni, ndegwa ĩkĩhĩngwo. Ndũkariganĩrwo atĩ gĩkari gĩkĩ gĩkuĩte ithandũkũ rĩa maathani nĩ ta mũgogoteni kana ikari rĩa ndigiri. Rĩu cigĩthiĩ, ndegwa ĩkĩhĩngwo. Tũkerwo nake Uza, tondũ mena mũrũ wa nyina Ahio nĩo me mbere, no Uza nĩ akuhĩrĩirie ikari. Nake Uza Agĩtambũrũkia guoko akĩnyitĩrĩra ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Gũthitũkĩrwo akĩnyitĩrĩra ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Maandĩko magatwĩra verse 7, nake mwathani akĩrakario nĩ Uza akĩmũraga nĩ ũndũ wa kwagĩra ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro gĩtĩo. Uza agĩgĩkua o hau hakuhĩ na ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Maandĩko magatwĩra verse 8, nĩ ũndũ ũcio handũ hau hatũire hetagwo Pelezu Uza. Pelezu nĩ kuga breaking out against. So God broke out against Uza. Akĩrakarĩra Uza. Handũ hau hatũragwo hetagwo kũrakarĩra Uza kinyagia ũmũthĩ. Ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai atwaranĩte na ithandũkũ, ndegwa yategwo, rĩgĩthiĩ kũnyũrũrũka rĩ, anyitĩrĩra. Ngai amũringa iringa rĩho, ahurũka. Na Daudi ekũgĩraga ithandũkũ, presence ya Ngai yũke ikare nake Jerusalem. Na presence ĩno kinya nĩ ĩroraga mũndũ. Uza nĩ mũkuũ ndagĩka ĩno rĩu tũraria nawe kũringana na verse 8. Ahurũkĩte mũndũ hau ndarĩ ho. Maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, nake Daudi akĩrakara nĩ ũndũ mwathani nĩ aherithirie Uza na marakara. Verse 9, nake Daudi agĩtigĩra mwathani akĩigua guoya, akiuga atĩrĩ, rĩu-rĩ, ingĩtwara ithandũkũ rĩrĩ rĩa kĩrĩkanĩro gwakwa-rĩ, atĩa hihi? Angĩkorwo rĩroragĩra andũ njĩra-rĩ, ĩrĩoka nyũmba. We no ũige ithandũkũ rĩa mathiko gwaku nyũmba? Rĩu Daudi akĩrora akĩona haha nĩ hakua mũndũ, nĩ presence ya Ngai. Ĩrĩ ĩngĩkinya gwakwa nyũmba. Daudi ti mũndũ mũkĩgu. Maandĩko makoiga verse 10, nĩ ũndũ ũcio Daudi ndetĩkĩrire gũtwara ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro Jerusalemu. Egatire kũhũra kona, egatire akĩrĩtwara mũciĩ kwa Obedi Edomu ũrĩa warĩ wa itũũra rĩa Gathu. Daudi akiuga ithandũkũ rĩtirathiĩ Jerusalem, nĩ direction tũrahĩtĩtie, tũrarĩgĩraga rĩũke kwa Obedi. Nĩkĩo tũroete jeshi ya ngiri mĩrongo igana ĩtatũ. Daudi agĩtigĩra. Maandĩko magatwĩra verse 11, ithandũkũ rĩrĩa rĩroragana nĩ rĩathiĩ kwa Obedi. Narĩo ithandũkũ rĩu rĩa kĩrĩkanĩro rĩgĩikara kũu kwa Obedi Edomu mĩeri ĩtatũ. Nake mwathani akĩrathima Obedi igongona ndirutĩte. Akiuga mbai mũrũgame andũ a Ngai. Nĩ makinya matandatũ mũtanakinya rĩa mũgwanja harĩ ũndũ itekĩte. Thĩinĩ wa verse 14, nake Daudi akĩina aruta ndegwa, aruta ndegwa, kindly control my screen, kindly walk with me. Aruta ndegwa ĩno, maandĩko nĩ maratwĩra thĩinĩ wa verse 14, akĩambĩrĩria rwĩmbo rĩu. Daudi we mwenyewe akĩambĩrĩria kũina akĩrũhagia na hinya wake wothe arĩ mbere ya mwathani ehotorete o nguo ya gatani njohero. Daudi akĩina rwĩmbo ũguo muona twahoya haha na twaina kinya ndaruta igoti, akĩoha njohero nĩ rwĩmbo. Verse 15, maandĩko makoiga kuoguo Daudi na Israeli othe makĩambatia ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro Jerusalem makĩinagĩra makĩanagĩrĩra nĩ gũkena na makĩhuhaga tũrumbeta. Verse 16 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro rĩatonyagio itũũra-inĩ, Mikali, Mikali nĩ mũtumia wa Daudi na nĩ mwarĩ wa Saũlũ, akĩigua gũkĩinwo agĩcũthĩrĩria ndirica-inĩ. Maandĩko makoiga mwarĩ wa Saũlũ agĩcũthĩrĩria e ndirica-inĩ, akĩona Daudi akĩina akĩrũgarũgaga mbere ya mwathani akĩmũnyarara. Ya gĩthũngũ ĩroiga she despised him in the heart, akĩmũnyarara ngoro-inĩ yake ona ũrĩa ararũgarũga. Daudi nĩ gũka okĩte, tũrumbeta nĩ twanĩrĩire, ngita no irahũrwo, inanda no ciragamba, rĩgĩtonya Jerusalem, the city of David. Mũtumia akĩona estate house kũrĩa kwa Daudi thĩinĩ wa city of David rĩ handũ igũrũ. Ũgĩtonya ũgĩtonya the City of David, kũrĩa ithandũkũ rĩrĩ rĩokaga, ũgũtonya rĩ handũ igũrũ ũguo, kuma tarĩ na kĩanda, ũke wambatĩrĩre ũguo. Mũtumia ũyũ nĩ arona ndirica-inĩ, akona kinya gate-inĩ. It is still preserved even today. When you go to Israel, those are the sites, some of them that you visit. Na maandĩko makoiga, verse 17, magĩkĩrehe ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro, makĩrĩiga handũ harĩo hema-inĩ ĩrĩa Daudi ambĩte nĩ ũndũ warĩo. Daudi agĩcoka akĩrutĩra Mwathani rita rĩa kerĩ. Arutire magĩkinya makinya matara maruta igongona. Rĩu ningĩ nĩ rĩakinya ningĩ rĩu hau, rĩarĩkia gũtonya thĩinĩ wa hema ĩrĩa rĩambĩirwo, harĩa rĩrĩikaraga rĩ, Daudi ningĩ akĩoya ikinya rĩngĩ rĩa kũruta igongona rĩngĩ. Praise God. Daudi nĩoĩ how do you walk with a giver, how do you rely on God who gives all the time. Maandĩko makoiga Daudi agĩcoka akĩrutĩra Mwathani magongona ma njino na ma thayũ. Praise God. Burnt offerings and the fellowship offering or the peace offerings. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa verse 18, rĩrĩa arĩkirie kũruta magongona macio, akĩrathima andũ rĩtwa-inĩ rĩa Mwathani mwene hinya wothe. Andũ nĩ aingĩ mũno arĩa moimĩte thutha ithandũkũ rĩrĩ, na akĩmagaĩra irio othe. Look at another level of giving. Arutĩire Ngai, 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 Ngai. Rĩu nĩ akinya handũ oiga rĩu nĩ kũrathima kinya andũ, nĩ kũrathima kĩũngano. Rĩu maandĩko makoiga akĩmagaĩra irio othe, akĩhe mũndũ mũrũme na mũndũ wa nja thĩinĩ wa Isiraeli, o mũndũ mũgate, gĩcunjĩ kĩa nyama hĩhie na keki ya thabibũ nyũmũ. Ĩyo nĩ ndĩa igana atĩa? Nyama kinya nĩ hĩhie na thabibũ nĩ nyũmithie. Ũyũ nĩ Daudi ndoĩ ũndũ ũngĩ, na nĩ gĩtonga kĩrĩa tũĩ kĩnene, tondũ rĩrĩa giving has a way of bringing you out of slavery of poverty. Maandĩko makoiga thutha wa ũguo andũ makĩinũka, o mũndũ gwake gwake. Nĩ ma o mũndũ rĩu maima kũgĩra ithandũkũ, maroka makĩinaga, makĩinaga, makĩinaga rwĩmbo nĩ mahetwo. Thutha ũcio magĩcoka makĩnengerwo o mũndũ gĩcunjĩ kĩa nyama na thabibũ nyũmithie, na o mũndũ akĩinũka gwake na indo. Verse 19 ĩgatwĩra, na verse 20, tũthiĩ verse 20. Nĩ mainũka mũndũ gwake, nake Daudi agĩcoka mũciĩ kũrathima andũ a mũciĩ wake. Nĩ arĩkania rĩu na being a king nĩ responsible kũrĩ the citizens. Rĩu nĩ ainũka gwake, na angĩkorwo nĩ tũra celebrate mũthamaki gũkũ nja, abatie agĩkinya gwake nĩkuo cerehe ciĩkĩ, nĩkuo cinogeire, kana tiguo? Nĩguo mũthamaki wĩho ũgwĩtwo Ahasuerusu akoretwo aharĩrĩirie. Nĩ mũkũririkana Esther ũrĩa ahikire nĩ mũtumia warehire gĩconoko ũguo. Daudi rĩrĩa ainũkaga rĩ, maandĩko maroiga atĩrĩ, na mũtikariganĩrwo nĩ tũkwĩrĩtwo atĩ mũtumia nĩ onire mũthamaki ekĩ e ndirica-inĩ. You remember, nĩ twĩrirwo atĩ Mikali e ndirica-inĩ akĩona Daudi, akĩmũ-despise ngoro-inĩ. Now rĩu Daudi nĩ akinya mũciĩ. What happens? The Bible says, na nĩ tũgũbatara kũgũra screen ĩngĩ, ĩno nĩ ĩrathumbũra mũno. Thĩinĩ wa verse 20, 22, kindly njokeria oro hau tuma project ĩrĩa tũgwĩka tũtanatonya mwaka mwerũ nĩ kweheria screen ĩno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, no Mikali mwarĩ wa Saulu agĩthiĩ akĩmũtũnga, ũyũ nĩ mũtumia wake, akĩmwĩra atĩrĩ, "Hĩ, kaĩ mũthamaki wa Isiraeli nĩetĩithĩtie ũmũthĩ? Eguũririe nguo yake ya ũthamaki," ĩtagwo disrobing, "erutire nguo yake ya ũthamaki o ta kĩrimũ, akĩonagwo nĩ andũ a nja arĩa matungatagĩra njama ciake." Agĩcoka thĩinĩ wa verse 21, rĩu nĩ anyũrũrio, erwo, "Hĩ, kaĩ nĩ ũkĩinĩte? Hĩ, ndũgĩtĩĩtwo." Ũinire ũguo ndona kinya atĩ weyoha nguo haha. Ya gĩthũngũ ĩroiga before these vulgar fellows. Ciugo icio ciaragio nĩ mũndũ wonete maũndũ mothe. Mikali arĩ mũtumia wa mũthamaki. Ũguo aroraga slave girls arĩa matwaranĩte akarigwo mũthamaki, don't you know that these are house girls, these are slave girls, these are just no karũgarũga nao kotoĩ. Ĩ tondũ Mikali akĩrereirwo nyũmba ya ũthamaki kuma e mwana nĩ Saũlũ. Maũndũ mothe mũthamaki wa mbere wa Isiraeli arĩtagwo Saũlũ, na ũyũ nĩ mwarĩ. Na ningĩ ona mwarĩ ũyũ nĩ oĩ thogora wake kwĩ Daudi nĩ thogora wa muoyo. Nĩ ngũmũrehe hau. No Daudi agĩcokia atĩrĩ, praise God. Daudi rĩu nĩ acokia, mũtumia nĩ amũnyũrũria, acoka amwĩrorera ũguo. Daudi agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ, ngũinaga nĩguo ndĩithie mwathani ũrĩa wathurire ithenya rĩa thoguo na mũciĩ wake, nduĩke mũtongoria wa andũ ake Isiraeli. Niĩ ngĩthoma maandĩko maya ngoragwo tarĩ movie ndĩrona. Ũkona Mikali e mwena waku, ĩĩ ndũgĩtĩĩtwo, ĩĩ ĩ nĩ ũrĩa ũkĩrĩ mũruti, na ũrĩa ũkĩrĩ mwega, ĩ na ũrĩa ũkĩendete Ngai, atĩ ũkũinũka ino, ĩ, ũkagũithia nguo, oya cai, ũkĩrute icio ingĩ. Nake Daudi aikarĩte mwena ũyũ gatĩ-inĩ, etũtĩ twĩho ndĩrona gĩtĩ kĩu kĩnene kĩretwo atĩa kĩrĩa kĩraigwo table room kĩa mũthuri? King what? Queen? King chair kana queen chair, whatever. He gĩtĩ kĩho kĩu kĩraigwo. Rĩu nake Daudi okire tondũ nĩ kwa mũthamaki, eceta hau. Rĩu arerwo atĩ, hey, mũini ũyũ. We ndũkĩrĩ mũini mũno, nyĩmbo ciothe gũkũ gũkĩrĩ gwakĩoneka aini. Ona ti kaba accent magĩsuspendwo ũinage. Ĩ ũgĩtongoragie na ũkĩrutage nguo. Nĩ gũthecwo ndũĩ rĩrĩa twaikara na gũkũ tũrĩ athuri rĩ, tũkoragwo na itĩo mũno. No mũndũ akinya gwake, ndirĩ na thĩna na, na, na ndirĩ na thĩna na athuri na mũrũgame na niĩ biũ athuri, no twakinya mũciĩ nĩguo tũmenyaga ũrũme ũcio tuma naguo haha ndũkoragwo nĩ ha ũikare ũrĩa ũrabangwo, gũkaritũha mũno, no Ngai no atũteithagia. Praise the name of the Lord. Na no tũiguaga rĩu ciugo ici korwo nĩ mũndũ ũrarĩria Daudi enja angĩhurĩtio nĩ jeshi, no Mikali ndangĩarĩrĩka tondũ nĩwe kusema na kuga. Daudi akĩmenya niĩ na niĩ ndĩ gũkũ, niĩ ndĩ wa kahĩĩ na ndigeka atĩa? Mũtiuge ndikahika. Athuri hau nĩ mũngĩrahe pongezi tondũ ndangĩgeria kũrũgama na ithuĩ. Daudi aikarĩire gĩtĩ gĩkĩ rĩ, akiuga atĩrĩrĩ, ngũinaga nĩguo ndeithie mwathani ũrĩa wathurire ithenya rĩa thoguo na mũciĩ wake, nduĩke mũtongoria wa andũ ake a Isiraeli. Tondũ ũcio nĩ ngũthiĩ na mbere kũina ndeithie mwathani. Praise God. David ndariganĩirwo umbali waliotoka na Bwana. David ndarĩ athurwo. David kinya nĩ ariganĩire kũ nyũmba ya ithe rĩrĩa Samueli athiĩte na rũhĩa kũmwamũra. Matiaririkanaga he kĩmwana kĩrũru. Daudi aririkana, I was nobody, I was nothing. I was just sought from the field. And anybody would want to hinder me and the presence of God, it doesn't matter who you are. David nĩguo amwĩrire, ndathurirwo nĩ Ngai ithenya rĩa andũ a thoguo a Ishibosheth na Mephibosheth na Ashethi arĩa angĩ, niĩ nĩ niĩ twĩkuo. Praise the name of the Lord. Verse 22 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, David nĩ macokanĩria na mũtumia na amwĩra atĩrĩrĩ, ona tiga ũguo, niĩ ona rũciũ wona ruoka niĩ no ngakorwo ngĩina. Rũciũ tu rwĩmbo rwekĩrwo niĩ ngarũina na maũndũ macio ndigakorwo namo macio mangĩ ũreciria. Maandĩko makoiga verse 22, David arathiĩ na mbere akiuga, na nĩ ngwĩyagithia gĩtĩo makĩria ma ũguo ndariĩ rĩu. Rĩu tiga ũguo ndĩrekĩte ira, ona rĩu ngwĩyagithia biũ. We wahota gwĩciria atĩ ndĩ mũndũ ũtarĩ kĩene, no andũ anja acio nĩ marĩheaga gĩtĩo. Praise God. We mũtumia wakwa no wĩcirie ndirĩ kĩene nĩ kũgoca Ngai, no airĩtu acio mekũrũgaga na makona ngĩina, those helpers that were around, acio nĩ marĩmenyaga nĩ ndĩ gĩtĩo gĩakwa. Praise God. Ũyũ nĩ mũndũ ũkinyĩte handũ na Ngai, akamenya relationship yake na Ngai ĩhana atĩa. Ciugo icio itiaragio nĩ mũndũ oro ũguo wa gũka kanitha mĩũkĩre, kana mũndũ oro ũguo wa mahoya merĩ matatũ. Ũyũ nĩ mũndũ ũĩ what it means. Maandĩko magatwĩra magĩthiĩ na mbere atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa verse 23, Daudi nĩ arĩkania na mũtumia, na kumagia na hau tũtiraheo rũgano rũngĩ rwake na mũtumia, tondũ Daudi amĩnja na presence ya Ngai, maũndũ maya mangĩ God handles. Verse 23, maandĩko makoiga, na rĩrĩ, Mikali mwarĩ wa Saũlũ ndaigana kũgĩa na ciana o kinya rĩrĩa akuire. Praise God. Mikali akĩhandwo nĩ Ngai. God handled that woman. Kinya rĩrĩa akuire ndaigana kũgĩa mwana. David akĩrũgama na mwena wa Ngai. Rĩu tondũ twĩ thĩinĩ wa December rĩ, rũgano rũrũ rĩ rũraringana atĩa na gũciarwo kwa mũhonokia? Tondũ twoiga atĩ nĩ ũtukũ gatagatĩ, arĩithia mbũri na makĩrũmĩrĩra njata magĩkora nĩ gũciarĩtwo kana. Kana gaka maandĩko nĩ matũtaraga magatwĩra atĩ getirwo Immanueli, Ngai hamwe na ithuĩ. Praise God. The presence of God is enough in our times. Praise God. Kĩrĩa tũrabatara mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩgetha tũhotane rĩ, it is only the presence of God. Wona wathiĩ na uwepo wa Ngai, o merĩa ĩho, kĩrathimo gĩaku gĩtikũra. Praise God. Ũngĩgĩka atĩa nĩgetha ũgĩe na gũkorwo ho kwa Ngai thĩinĩ wa Christmas ĩno? Ũndũ wa mbere, desire him. Kwaria ũhoro wa desire him. Ĩtĩkĩra kwĩrirĩria Ngai, wĩrirĩrie uwepo. Tiga kwĩrirĩria gũka tu kanitha, tiga kwĩrirĩria kũrũmĩrĩra andũ. Desire his presence. Praise God. Wĩrirĩrie atĩ Ngai egũtwarana nawe. In fact, Kristo we mwenyewe akĩaria maandĩko nĩ twathoma rũgano-inĩ rũu na nĩngũthiĩ ngĩringithanagia. Daudi desired that the covenant, ark of the covenant yume thĩinĩ wa kũrĩa yarĩ kwa Abinadab ĩrehwo kũrĩa aikaraga. He desired that the presence of God will be next door. Praise God. Daudi akĩhoya, agĩcaria uwepo wa Ngai. Ũngĩrora ũrĩa Kristo atwĩraga thĩinĩ wa Mathayo 11 na mũhari wa 28, he says this something ĩrĩa tũbatiĩ kũ desire. Kũrĩ andũ maikaraga ona desire iria tũkoragwo nacio nĩ nyingĩ, andũ arĩa twĩriragĩria matwarane na ithuĩ, andũ matũgeithie. Nyonaga ta rĩu korwo mũndũ ũgwĩtwo Cristiano Ronaldo angĩũka gũkũ, kana rĩrĩa andũ ta John Cena, those are heroes arĩa tuonaga na tũkamenya. Many people want an autograph. Agũcainĩre kĩndũ, agũcainĩre t-shirt ĩyo, agũcainĩre ibuku, kana mũhũrwo mbica nake. People desire that connection and relationship. Now the scripture here is showing us we should have a desire ya gũkorwo na presence of God. Maandĩko maratũra thĩinĩ wa Matthew 11:28, Jesu akiuga, ũkai kũrĩ niĩ, desire my presence. Ũkai kũrĩ niĩ inyuothe mũnogete nĩ gũkua mĩrigo mĩritũ na nĩ ngũmũhurũkia. Desire my presence. Ũkai, tigai gũtwara mathĩna manyu kũngĩ, tigai gũcaria ũteithio wanyu kũngĩ. Desire me. Praise the name of the Lord. Rekei ũteithio wanyu, mĩrigo ĩyo ndeherai. In fact, Matthew 7:7 to 8 ĩtũrutaga Jesu kinya akĩrutana, aragia ũhoro wa desire, akaria tigai gũthiĩ kũngĩ, oigaga hoyai na nĩ mũkũheo, cariai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Tondũ verse 8 ĩratũtarĩria atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ mũndũ o wothe ũhoyaga nĩ aheagwo, the presence of God, na ũrĩa ũcaragia nĩ onaga, the presence of God, na ũrĩa ũringaringaga mũrango nĩ ahingũragĩrwo, the presence of God. Desire God in your life. Praise the name of the Lord. Kũrĩ andũ hihi tũkoretwo tũgĩthiĩ rũgendo rũrũ, na no gũkorwo warora mwaka ũyũ, your desire is just for revenge. Ũrarora mũndũ ũrĩa wagiririe wone wĩra, ũkarora mũndũ ũrĩa ũkoretwo agĩgũthumbũra mũno mwaka-inĩ ũyũ, and your heart is full of attitude, your heart is full of offense. Ũraigua ingĩheo wathani, Ngai angĩndathima, no mamenye ndĩ mũrathime. Tigana na desire ĩyo. Desire the presence of God. Praise the name of the Lord. Desire him. Arĩkia gũkũiyũra rĩ, I can tell you, you still have a mission and a ministry upon the lives of those people. Andũ acio magũthũire, we nĩwe makarora ũmonie muoyo. Praise God. Ũguo rĩ, desire the presence of the Lord. Ndiũĩ kana wanona rĩrĩa ũtukũ harĩ hĩndĩ tũrarĩ gũkũ kanitha-inĩ na Ngai araheana mbura nene mũno, na gũkũ guothe kũraihũra. Nĩ njũĩ timu ya ambience arĩa mathambagia gũkũ na Ngai aromũrathima. Harĩ hĩndĩ mũrokire mũrahana tarĩ insect mũrongania, kĩgongona gĩothe kĩihũrĩte mathagu ma insect iria ciĩtagwo nguya. Ndiũĩ nguya na gĩthũngũ ciĩtagwo atĩa. Ta rora ũrĩa mũriga rĩu ndio mũria hũthĩra school fees. Nguya inaitwaje na kizungu? It is termite that flies. Nĩ mũthũa ũmbũkaga. Ciraihũrĩte gũkũ tondũ tawa nĩ ciũkaga harĩa ũtheri ũrĩ. Na mũthenya ũmwe warĩkia kũrathimwo wĩna presence ya Ngai, kinya thũ no cigeka atĩa? No cigoka, tondũ akorwo kũu gũtirĩ maĩ na nĩwe wĩnamo, no makaiyĩra. Praise God. Desire to be full of the presence of God. Presence. You know, today, what is lacking even in the church is the presence of God. Ona thĩinĩ wa mĩciĩ, the presence of God. Thĩinĩ wa mawĩra-inĩ, the presence of God. No rĩrĩa Ngai egũtũigua, tondũ nĩ egũtũigua, matũrĩaraga crusade ũguo. Praise the name of the Lord. Cionje ikambĩrĩria gũthiĩ, itaigua ikaigua, itumumu ikona, athĩni makanyamarũrwo. Crusade nĩyo marĩtũragia tũrekĩra ha. Magathiĩ mbere kwambaga indo, tũkamakoraga, tondũ the presence of God, everybody desires the presence of the Lord. Praise God. Makoraga Jesu ona atametĩte amaingatage crusade. Kamera we ũkire nĩ irio inũka, we ũkire nĩ mĩgate inũka, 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 inũka. Mũthenya ũcio nĩ ũroka rĩrĩa mathenya matakoneka nyũmba ya Ngai. Andũ magakinyaga tene nĩgetha matikage gĩtĩ. Praise the name of the Lord. Desire the presence of him. David akĩmenya, the way the nation shall bow before King David is when the presence of God is within my reach. Praise the name of the Lord. Akiuga rĩtingĩikara rĩngĩ kwa Abinadab, nĩ rĩũke. Na rĩrĩa ningĩ aiguire rĩ kwa Obedi, na rĩrĩa ambia kũrathimana, nĩ rĩũke, nĩ rĩgĩrwo haraka. Ngai nĩ ahorerete, nĩ rĩgĩrwo rĩũke. Praise the name of the Lord. And he would pay any price. Na ũcio nĩ ũndũ wa kerĩ wa ũngĩenda kũ achieve the presence of God. After the desire, the second thing is to distinguish yourself through righteousness. Praise God. Distinguish yourself. Walk in righteousness. Wĩtĩkĩre kweherana na andũ arĩa angĩ. Maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, atĩ Uza kĩrĩa gĩatũmire akue nĩ kũnyita ithandũkũ rĩa Ngai hatarĩ gĩtĩo. Gĩtĩo gĩkĩ ũngĩgĩstudy thĩinĩ discern ĩno thĩinĩ wa the Hebrew language, nĩ kuga atĩrĩrĩ, ndambĩte gwĩtheria nĩgetha atuĩke no atwarane na Ngai at that close range. Ndatherete, ndoimĩte igongona-inĩ, na Uza ndarĩ high priest. Andũ arĩa mokaga into contact with the Ark of the Covenant were the Levites. They were carrying it, and there was a distance measure gatagatĩ ka harĩa ũigĩrĩire mũtĩ ũguo ũrĩa ũkuĩte, ũrĩa ũkuĩte mũtĩ ũrĩa ũkuĩte ithandũkũ ũguo na mĩgĩko ĩno ĩngĩ, nĩ hakoragwo na distance yaku na ithandũkũ harĩa rĩrĩ, ona mũndũ ũrĩa ũngĩkinya harĩa ithandũkũ rĩrĩ. Ũguo rĩrĩa Uza okire kũrĩhutia, etuire high priest. High priest no mokaga makahutia ithandũkũ at the holy of holies. Ũguo ndambĩte kwĩtherithia nĩgetha aqualify gũtwarana na kũnyita ithandũkũ rĩa Ngai. Ũguo ũka kũrĩnyita, oh, nĩ ndegwa yagwa nĩ kũhonokia. Ngai ndahonokagĩrio. Kwa Ngai gũtirĩ oops. Praise the name of the Lord. You are either with him or without him. Gũtirĩ wĩra wa Ngai atĩ ũkagũa. Nyũngũ ya Ngai ndĩagaga kĩ? Mũteng'ũri. Ũguo mũthenya ũmwe we ona ũguo ũikarĩte ũguo ũrĩ o wiki, mũthenya wa Ngai gũgũcerera ndakameta. Praise God. Ngai nĩ oĩ kũnyitĩrĩra andũ ake. Kũrĩ hĩndĩ tũnegenaga atĩ nũ gũkĩrũgama na niĩ, andũ othe manyamũka. Ũkaigua ona rĩmwe ndakararia bamĩrĩ itũ rĩ, gũgaikara atĩa? Na no gũkorwo harĩa bamĩrĩ ĩkũgeretie no gũkorwo nĩ magongona-inĩ moru. Ũgakiuga rĩu rĩ, ngũgĩka ũguo nĩgetha ngĩikare bamĩrĩ ĩrĩkũ? Distinguish yourself. Praise the name of the Lord. Maandĩko magatwĩra thĩinĩ wa Matthew 6:33 ũhoro ũyũ wa ũthingu Kristo rĩrĩa atuire kwaria, tondũ rĩmwe twambaga kũrehe indo mbere ya kũrehe ngoro citũ, tũkamba kũrehe kĩrĩa tũhetwo handũ ha kwamba kwĩrehe ithuĩ tũraruta igongona. Maandĩko makoiga no ambai mũcarie ũthamaki wa Ngai na ũthingu wake, na maũndũ macio mangĩ mothe nĩ arĩmũheaga. Praise the name of the Lord. Seek ye first his kingdom and righteousness. Warĩkia gũcaria ũthingu ngoro-inĩ yaku, kwage ũndũ ũngĩ, wage malice, wage maũndũ marĩa mangĩ andũ mendete kwaria ũhoro wamo, uge I want to distinguish myself. Praise the name of the Lord. You want to stand out. You know, standing out, it means you come out of the average. Weherere andũ othe ũrĩa maroiga, angĩkorwo ũguo maroiga tiguo, and you stand out. When you stand out, wĩ gũkũ nja, you become outstanding. Praise the name of the Lord. But once you are in the inside and not in the outside, you cannot outstand. Gũtirĩ hĩndĩ kĩrũgamo gĩaku kĩngĩ make difference atangĩkorwo nĩ ũkuma thĩinĩ wao nĩgetha wĩrũgamie na njĩra ĩronania niĩ ndĩ wa Ngai. Praise the name of the Lord. Na twathianga na mbere nĩ ũkũigua na David, he stood out kinya gwake nyũmba, he stood out to be a man after God's heart. Praise the name of the Lord. Maandĩko magathiĩ na mbere gũtũruta atĩ warĩkia kũ desire God na warĩkia kwĩ distinguish, you stand out, you become outstanding in holiness, there is something that happens. Delivery of his blessings happens in your life. Praise God. Warĩkia kũ desire, you become distinguished, then delivery of blessings will start happening. His presence delivers blessings. Maandĩko matwĩra thĩinĩ wa verse 11 to 12 thĩinĩ wa main text ĩrĩa tũgũthomete atĩ rĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo David oigire ithandũkũ rĩthiĩ kwa Obed Edom, mĩeri 3 tu mũtũrĩre wa Obedi maũgĩcenjia. Praise the name of the Lord. Ngai ndarabatara mahinda maraihu acenjie mũtũrĩre waku, no mĩeri 3. Rora ũrĩa mũriganĩtio mwere mĩeri 3 na tũtiũĩ yambagio gũtarwo kuma ha, no gũkorwo kinya nĩ mĩthiru na Ngai nĩ aroka. Ndũkehere hau ũrũgamĩte, mĩeri yaku yathira, our God will be with you thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Praise the name of the Lord. Na harĩ hĩndĩ mũtũrĩre waku ũgũtuĩka rũgano. Rĩu handũ ha gũthoma ũhoro wa Obedi, twaragia ũhoro waũ, ndũgĩkĩre rĩtwa rĩaku. Praise the name of the Lord. Tukiuga mĩeri 3 ya Obedi, ũkoiga pastor, ona ũtanamba gũthiĩ na mbere, reke nyambe ndehe igongona rĩakwa hau. Ndaigua ti Obedi, ndaigua tarĩ ũ. Hey. Praise the name of the Lord. Ndiũĩ kana wanona hĩndĩ ĩmwe kĩhunjio kĩhunjagio ũkona mũndũ arathũkĩte o hau agakaigĩrĩra bahasha yake haha. Kĩrĩa gĩtwaraga andũ nĩ mũndũ kũigua kiugo kĩu nĩ gĩakwa na gĩtanahĩtũka, tondũ ndiũĩ kana nĩ gĩgacoka. Ĩ niĩ ũcio na igongona rĩakwa. Praise the name of the Lord. Ũkaigua ti Obedi, nĩ niĩ. Praise God. Tũtikiuga ti Obedi, ĩkĩra rĩtwa rĩaku. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũhotanĩirwo nĩ Ngai. Presence of God yakinya kwa Obedi. Ngwĩciria Obedi arĩ mũndũ ũtamenyekanĩte wega kũrĩa, because we are told Obed the Gittite. And we remember the tithes. The tithes were the Hittite, the Jebusite, the Perizzite, iria ciarĩ ininwo. Ũguo ithandũkũ rĩagerio kwa Obedi nĩgetha angĩkorwo nĩ egũkua rĩ, eke atĩa? No matiũĩ atĩ presence ya Ngai yacuka, ũrĩa mũranjũĩira matiguo hana. Namba ciakwa nĩ igacario, tondũ ona kũrĩa ndĩraikaraga gũtiramenyeka, tondũ nĩ njenjeirio nĩ Ngai. Ngai ndakĩmũrute kwa Obedi, acenjie na mĩeri 3. Whatever the 3 months means, may it happen in your life thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũndũ ũgwĩtwo Jacob nĩ amenyete the presence of God changes lives. Maandĩko matwĩraga thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 32 atĩ rĩrĩa Jacob narĩ mũndũ mũtongu mũno, tondũ nĩaimĩte kwa mama we Laban ena ũtonga mũnene, no rĩrĩa akomete ũguo mũraika presence ya Ngai ĩgĩcuka ndĩ mũndũ ũgwĩtwo Jacob akĩmenya ũndũ ũmwe: it's not about what I have, it's about who I have. Praise the name of the Lord. Maandĩko maroiga nowe agĩtigwo thutha e wiki, na rĩrĩ mũndũ agĩũka akĩgiana na Jakubu nginya o hakuhĩ rũcinĩ. Verse 25 ĩgatwĩra atĩrĩrĩ, atĩ o makĩgiana hakuhĩ rũcinĩ rĩ, na rĩrĩa mũndũ ũcio onire atĩ ndehota Jakubu makĩgiana, akĩmũgũtha gĩtina-inĩ gĩa kũgũrũ, nakuo kũgũrũ gũgĩthenyũka. Verse 26, ona thenyũkĩte mandangĩrekia. 26, mũndũ ũcio nĩerire Jakubu atĩrĩ, "Reke thiĩ, tondũ nĩ kũrakĩa." Nake Jakubu akĩmwĩra atĩrĩ, "Ndingĩreka ũthiĩ ũtandathimĩte." Praise the name of the Lord. Niĩ ndingĩkũrekia presence yaku, tondũ nĩ njũĩ nderivaga kĩrathimo. Ndĩrathiĩ kwĩ Esau ndĩũ, niĩ ndirakũrekia. Praise the name of the Lord. Kũma na the presence of God. Mũndũ ũgwĩtwo Edom, Obed Edom, rĩrĩa arũgamire na presence ya Ngai yaneanwo oro ũguo nĩ mũthamaki, oiga ithandũkũ rĩũke gwake, maandĩko maroiga akĩrathimwo mũndũrũme ũcio kinya Daudi akĩigua. Mũthamaki ũngĩigua akĩmenya mũndũ nĩ mũrathime, mũndũ ũcio nĩ mũrathime. Campaign cia Daudi igĩtwo, Obed nĩ athomagwo handũ, tondũ nĩwe wabandaga campaign cia mwena wa kĩanda. Praise the name of the Lord. Nĩ kũrathimwo. Praise God. Rĩu niĩ ikorwo korwo ihoya-inĩ rĩmwe ingĩhoya njingĩra Mwathani, kagũtangĩkorwo mũndũ ũgwĩtigĩrĩte biũ na nĩ ũmũhũthagĩra na nĩ oĩ hinya waku, oige Ngai wakwa nĩ athiĩ gwa Pastor Kĩnyanjui na hakĩanda, tondũ ĩno hema mũtingĩmĩona rĩngĩ. Icio itĩ cia nĩ burathitĩki, tageria gũthukia ũguo, mũtingĩciona rĩngĩ. Ngai arĩkia gũka, aciriki arĩa matamenyekaga mokaga kũ? Praise God. Makamenyekana kinya nĩ thigari cia traffic, tondũ ngari no kinya ciambe irũgamio nĩgetha traffic ĩtonye kanitha-inĩ. Praise the name of the Lord. Kũrĩa bendera ĩtarĩ yarũgamio, praise the name of the Lord, ĩkarũgamio, tondũ gavana marĩkoragwo moimĩte gũkũ, senator makoima gũkũ, member of parliament akoima gũkũ, member of county assembly akoima gũkũ, cifo akoima gũkũ, headman na head woman akoima gũkũ. Ndũkĩũrie ũcio ũngĩ, we wĩũ? Rĩrĩa uwepo wa Ngai ũngĩũka, what is the position of influence you would go for? And that would mean atĩ rĩrĩa kĩũngano gĩa camania, ti kanitha wa camania, it is government in worship. Praise the name of the Lord. How about that? How about that? Government ici kesha tũcaragia pameti tũtingĩcaria, tondũ kinya the head DCI wake no athomaga kũ? Praise the name of the Lord. Gũtinda ũgĩthiĩ kwara raini thibitarĩ kinya ũgwagĩre thibitarĩ, matironia thibitarĩ mabatiĩ gũthomaga gũkũ. Praise the name of the Lord. Atĩ twabanga, ndiũĩ kana inyuĩ nĩ mũranyita maũndũ maya, ti mana kũu, nĩ ma gũkũ. Presence ya Ngai ĩngĩikũrũka, voice of God, life is changed. Praise the name of the Lord. Ngai agarũra maũndũ na atũcenjie. I pray that the presence of God would lodge with us here. Praise the name of the Lord. Hau ũikaraga ũrabatara o presence tu ya Ngai. Thaa ici harĩa tũrĩ ndagĩka ĩno, tũmenete politician tondũ ti aitũ, matirũmagĩrĩra njĩra citũ, matitĩaga mũno Ngai witũ. No njĩra ya gũcenjia that bad government nĩ atĩa? Is to raise godly leaders. Praise God. Niĩ ndirabatara gũthiĩ kũu, inyuĩ nĩ inyuĩ mũrabatara gũthiĩ kũu mũrute wĩra wa Ngai mwĩtigĩrĩte Ngai. Na kũu kwaheanwo handũ ha devotion ũyũ pastor. Praise God. Mabatara randi, mũndũ mũrathime ndakĩrandaga. Mabatara thiĩ, mũndũ mũrathime ndagĩthiaga. Mabatara any connection. But when the presence of God is not with us, then blessings are suspended somewhere. And so tũgathiĩ ciana citũ igathoma, no gũtirĩ mawĩra. Tũgathiĩ tũkambĩrĩria biacara na makapito maingĩ, no ũgakora atĩ gũtirĩ biacara. Tũgathiĩ tũkerutanĩria kũhingia maũndũ mothe, no tenda citũ itirathiĩ through. Ũkarigagwo, what is going on? Let us go for his presence. Praise the name of the Lord. Ndũkĩoe guoko guo wĩhoere, wĩre Jehova, my God, I desire you in the name of the Lord. Ĩra Mwathani nĩngwĩrirĩirie, ngoro yakwa Jehova nĩwe ĩrenda. Hey, ĩra Mwathani Jehova Ngai, I want to distinguish myself. Help my wickedness now. Hey, my God, by making me righteous. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ĩra Mwathani, delivery of my blessings must happen because your presence has lodged with me. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, we wrestle with you like it were in the days of Jacob until you bless us. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai, your presence. Githĩ tiyo wokire gũkũ thĩ kũrehe Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩguo ndahoya atĩ Jehova haha tũikarĩte tiho tũgũtũra. Mwathani, nĩ kũrĩ ũndũ ũroka, nĩ ũracenjia mũtũrĩre witũ. Kũrĩa marĩtwa maitũ matarĩ mathomwo nĩ megũthomwo Jehova. Arĩa matarĩ macaria kũrĩa tũikaraga, address citũ Jehova nĩ ciracario thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya Mwathani, nĩ ũreka ũndũ ta ũrĩa wekire Ngai witũ ndungata ĩmwe Jehova yatũraga kĩhingo-inĩ Washimani Moridekai, ũgĩtũma rĩu amenyekane State House. The presence of the Lord, Ngai wa kĩrĩkanĩro, nĩyo twahoya na nĩyo twetio mothe ta Obed Edoma. Rĩu nĩ ithuĩ Jehova twĩkuo, not the Hebrews but us, the church of Christ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, Jehova Ngai, let your presence walk together with your people thĩinĩ wa mwaka ũyũ. In Jesus' name we pray. Praise the name of the Lord. Presence ya gĩũka rĩ, how do you maintain it? Presence ya Ngai ĩmaintainagwo through joy and presence. Presence ya Ngai ĩigagwo nĩ joy and sacrifice. Demonstrate his presence through joy and sacrifice. Ndũngiuga wĩna Ngai na gũtirĩ gĩkeno ũkoragwo nakĩo, na ndũngiuga wĩna Ngai na gũtirĩ igongona ũrutaga. No mũhaka wonanie uwepo wa Ngai na magongona. Tũrerwo atĩ David agĩthĩnja ndegwa yarĩ noru mũno, agĩcoka akĩrutĩra Ngai magongona mangĩ thĩinĩ wa verse 12, na agĩcoka akĩina akenete. Apostle Paul atwĩraga atĩrĩ thĩinĩ wa Philippians 4 verse 4 to 7, atwĩraga verse 4, atwĩraga, "Ikaragai mũkenete nĩ ũndũ wa Mwathani, na nguga o rĩngĩ, ikaragai mũkenete." Praise the name of the Lord. Ũroraga rĩmwe andũ kanitha-inĩ, ũkona andũ pressure mairia menacio, akinya gĩkeno kinya rĩu. Ona thaa ici no tũrarora mahinda maitũ ũrĩa mahana, bado umagare ũkagiane, ndũrĩ kinya rĩu kinya hega pressure karakũnyita kana kangĩkũnyita. Tũngĩthiaga na mbere kũngĩ mũrango ũrĩa ũngĩhingwo gũtuĩka gũkũriumwo thinacara, he kaũndũ keho gokaga gakaiya gĩkeno. The joy of the Lord is no longer with the people. It is because the presence of God is not with us. When the presence of God is with us, Paulo aroiga, "Ikaragai mũkenete." Verse 5 akoiga atĩrĩrĩ, arĩkia gũtwĩra tũikarage tũkenete, "Tũmagai gũkiranĩrĩria kwanyu kũmenyeke nĩ andũ othe, Mwathani e hakuhĩ gũka." Verse 6 agatwĩra atĩrĩrĩ, "Kuoguo tigagai gwĩtanga." Kĩrĩa gĩkuaga gĩkeno nĩ gwĩtanga, worry, cares, troubles. Andũ maremetwo nĩ gũtungata Ngai nĩ gwĩtanga. Ona tũtihotaga kũrutĩra Ngai igongona nĩ gwĩtanga. Andũ makĩrĩte kinya icunjĩ cia 10, ona ũmũthĩ makĩrĩ o thabarĩ-inĩ, magĩcirĩa, magĩcinũkagia mĩciĩ. Gwĩtanga, ndĩrenda gũkiria kaũndũ gaka, ndĩrenda kũrĩkia ga project gaka, ndĩrenda gwĩka ũũ indo. Nĩ ũndũ wa gwĩtanga, the presence of God is no longer there, and so the joy is taken away. Na nĩkĩo Paulo aroiga, "Ikaragai mũkenete." Akamba akamĩrehe ĩ mbere verse 4, agacoka agatwĩra verse 5, "Mũtigeta, tũmagai gũkuinyĩrĩria kwanyu," na verse 6 akoiga, "Tigaga gwĩtanga." Na mwaga gwĩtanga gũgwĩkĩka atĩa akorwo mũrenda gĩkeno kĩa Ngai? Verse 7 agatwĩra atĩrĩrĩ, "Naguo thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka nĩ andũ ũrĩa ũtariĩ nĩ ũrĩikaragia ngoro cianyu ona meciria manyu ihoreire thĩinĩ wa Kristo Jesu." Praise the name of the Lord. The joy of the Lord equals the level of our giving. Gĩkeno kĩa Ngai mĩtũrĩre-inĩ ya andũ kĩigananaga na mĩheanĩre yao. Mũheanĩre waku ũngĩkorwo wĩ igũrũ, gĩkeno gĩthiaga igũrũ. Mũheanĩre waku ũngĩthiĩ thĩ, ũkoraga nĩma wĩ nacio no gĩkeno ndũkoragwo na, ũkaga ũkaringwo o harĩa ho, gĩkeno gĩkehera, tondũ the presence is not with you. The press Ngai aikaraga harĩa gĩkeno kĩrĩ, na gĩkeno gĩũkaga nĩ ũndũ wa kũheana, gĩkeno gĩũkaga nĩ ũndũ wa gũthiĩ thĩ yothe gũtũma andũ othe matuĩke a Ngai. Praise the name of the Lord. Mũthenya wa ũmũthĩ, mũheanĩre waku rĩ ũhana atĩa? Paulo atwĩraga mũheanĩre wa mbere nĩ kwamba kũruta mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona, thĩinĩ wa Romans 12 na verse 1 and 2, atĩ twambe tũrute mĩĩrĩ itũ ĩtuĩke igongona. Kĩu nĩkĩ ũngĩkorwo ndwĩrutĩte haha twaririe ũhoro wa ũthingu, kwĩneana we, tondũ ũcio ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anatũiguĩra tha, nĩ ndamũthaitha mwĩrute ta igongona rĩ muoyo kũrĩ Ngai rĩamũrĩtwo. Na warĩkia gwĩka ũguo rĩ, mũtũmwo Luka agatwarĩria, agatwĩra ũũ nĩguo gũgwĩkĩka thĩinĩ wa Luka 6 na mũhari wa 38, as I am coming closer and closer to the finish. Mũhari wa 38, Luke 6 verse 38, maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Luke 6 and verses 38, warĩkia kwĩruta we, heanagai na inyuĩ Ngai nĩ arĩmũheaga. Iheo iria mũrĩheagwo irĩkoragwo irĩ nyingĩ, iriũmbagĩrĩrwo moko-inĩ manyu o nginya imwe igaitĩka thĩ. Gĩthimi kĩrĩa mũrĩthimanagĩra nakĩo nokĩo ona inyuĩ mũrĩthimagĩrwo nakĩo. Praise God. The same measure you use will be the same measure ĩrĩa ĩrĩhũthĩkaga thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Kũheana gwaku rĩ gũkinyĩte ha? Ũhana atĩa? Mũheanĩre waku ũkinyĩte ha? Na thĩinĩ wa mĩheanĩre ĩno rĩ, kuma ngoro-inĩ ũhana atĩa? O ũrĩa andũ maheanaga noguo gĩkeno kĩao gĩthiaga igũrũ. O ũrĩa andũ makoragwo mena mkono ngamu, ũguo noguo gĩkeno gĩthiaga thĩ. Wacaria gĩkeno ũgakĩaga. Ndiũĩ kana ona wanaona andũ matonyaga hoteli, ũkona mũndũ oka gũkũgeithia ũikarĩte harĩa handũ mwamũkĩre na gĩkeno, ũkona ona nĩ wambirie kũmwĩra ona nĩ ndagĩka ĩmwe ngũikaraga ĩ njoke nyume, ndagakwĩre ũrĩhe. Mũndũ agĩtonya mũkawa nĩ akoragwo abangĩte nĩ ararĩha. Na ũngĩkorwo wĩna gĩkeno na nduma na kĩndũ kĩngĩ tiga gĩkombe gĩaku gĩa cai, no ũkũmwĩra, kana tiguo? Ũmwĩre brother, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ ndĩgũra, no ũmũthĩ rĩ reke ndĩhe kĩ, tondũ onake nĩ egũkĩte. No ũngĩkorwo ndũrĩ mũheani, ona ũngĩgĩtiga gĩgĩkombe nuthu, ũthiĩ ũrĩhe na ũkũre. Ũgakorwo atĩ kinya mũthenya wa maruta, ũngĩrora na kĩgongona-inĩ, mũthenya wa maruta andũ matiũkaga, andũ mati, maũndũ ma Ngai ũkona nĩ marathiĩ thĩ, tondũ andũ matirahota gũkorwo marĩ aheani. No rĩrĩa ndwari yoka nĩ tũcionaga, rĩrĩa kwahĩa kũndũ nĩ tũcionaga, cukuru ikĩhingũrwo nĩ tũcionaga, o ithuĩ tũtonaga kinya mũhothi. Nĩ ta ũrĩa kinya gũka kanitha-inĩ mũthenya wa Sunday, kũngĩhĩtia kure hanini, mwana nĩwe ũragiririe njũke nĩ ũndũ wa homa. No wiki ĩno yothe ũkoretwo kwĩna heho, mwana thaa ĩmwe na thinacara akoragwo harĩa stage. Gũtirĩ homa ĩnyitaga mwana agĩthiĩ cukuru, no homa ciothe inyitaga ciana igĩthiĩ kanitha. Gũtirĩ mũciari uragĩrwo rĩrĩa aratwara mwana cukuru, no Sunday ĩrahingĩrĩirie nyũmba. Mũthenya wa Sunday gũtirĩ mũciari ũtarĩagwo nĩ mbura. Mũthenya wa Sunday, mũthenya ĩno ĩngĩ wĩra werwo nĩ thaa ĩmwe kũripota, tũkũraga kũringana na traffic. Nyonaga twathiĩ ngũgũ-inĩ ũguo kũrora traffic ihana atĩa, nĩgetha ũrĩkorwo ũkinyĩte ithaa-inĩ rĩu. Akorwo nĩ appointment ya thibitarĩ, akorwo nĩ appointment ya wĩra, akorwo nĩ appointment ya kũrĩa kũrambĩrĩrio project ĩrĩa ũrambĩrĩria, akorwo nĩ appointment fulani, ũkoragwo hau on time. No Sunday thimũ yakwa ndiũĩ ndĩnarĩra aramu nĩkĩ. Sunday itirĩraga, nĩ no kũmwĩra ndĩramwĩra, Sunday thimũ itirĩraga, aramu ya kanitha ndĩrĩraga, ona kĩririkano kĩa bahasha ya Christmas ndĩririkanagwo, ndĩcĩbagwo harĩa. No mũnene angĩkwĩra na ũmenye nĩwe ũgakorwo mũcemanio-inĩ, ndigakorwo kuo thaa 7 mũthenya mũna, woyaga kalenda ya thimũ na ũgekĩra snooze, ũkamĩkĩra ĩ snooze maita mothe ĩtegũkira nĩ ũndũ wa mũcemanio ũrĩa. No bahasha ya Christmas mandĩririkanagwo. Ta rora ũrĩa mũriganĩtio mũriĩ kanitha-inĩ, nĩkĩ gũthiaga thimũ injamaga nĩkĩ kaitoĩ Ngai, mbura yuraga nĩkĩ ketoĩ Ngai, ona gatoro karokaga nĩkĩ kaĩ gatoĩ Mwathani. Tageria kũ discuss na ũrĩa mũriganĩtie hau, mũrie ai hau hatirĩ na gathĩna. Maruta makwa Ngai, what happens with it? Nĩkĩ gĩtũmaga ndũngĩigua thĩna kũgũrĩra mũndũ fulani nguo ya Christmas ĩigana ũũ, kũrathima mwana waku na kĩndũ kĩa mbia ici, ona we mwenyewe kũ replace kĩndũ kĩrĩa gĩkũrũ na mbia ici? No kwa Ngai Mĩhothi yothe na icunjĩ ciothe na maũndũ mothe megiĩ kũruta nduonekaga. I thank God for David. David we nĩoĩ atĩ Ngai wakwa nĩ wa magongona, na nĩkĩo arutire Jesu Kristo atuonie ndarĩ kĩndũ atangĩruta onakĩ. Praise God. Ithuĩ nĩ kĩ tũrutĩte kwa Ngai nĩgetha tũ deserve presence ya Ngai rĩ? What is it? What is the transaction? Angĩkorwo kinya toro no mwena witũ, angĩkorwo kinya icunjĩ icio no mwena witũ, angĩkorwo kinya mahinda ma mahoya tũkoragwo toro, how do we deserve this presence of the Lord? Finally, demolish the opposition, no matter how close. Akorwo nĩ ũkwenda presence ya Ngai ĩthiĩ nawe, thũkangia na ũhũrane na kĩrĩa gĩothe kĩhũranaga nawe, no matter how close. David aratwĩra atĩrĩrĩ thĩinĩ wa verse 16 atĩ David rĩrĩa agocire mũtumia wake, akĩigua ngoro yake yainama na akĩmũnyarara. Tũrerwo atĩ mũtumia ũyũ wa David arĩ so close to him atĩ kinya nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ, nĩ ũgĩteithirie mbere ya airĩtu acio matarĩ bata, waina kinya nguo cioima. Opposition in your very closest, opposition with your very closest. No David nĩ tũrerwo nĩ maandĩko atĩ nĩ adevelopete a thick skin, atĩ rĩrĩa arorire mũtumia wake amwĩrire, "We niĩ nĩ ndeteithia kũrĩ airĩtu, no niĩ nĩ ngwenda ũmenye ngũinagĩra Ngai ũrĩa wathurire na ndathurire amwe arĩa ariũ anyu a thoguo Saũlũ. Niĩ ndũĩ we harĩa tumanĩtie na Ngai." You must demolish the argument. David ona mũtumia ũyũ harĩ nĩ ngugĩte first service atĩ mũndũ mũtumia ũyũ ndamenyaga kinya thogora ũrĩa arĩhĩirwo nĩgetha ahikio. Mũtumia ũyũ rũracio rwake rwarĩ muoyo wa Daudi. Daudi rĩrĩa erirwo nĩ Saũlũ atĩ ũrĩa ũkoraga Goliathũ nĩwe ũkamũhikia, Daudi aigire muoyo wake on the line, agĩthiĩ akĩũraga Goliathũ, agĩũka na mũtwe. Agĩcoka agĩtuĩrwo andũ arĩa othe egũthiĩ anyite arũi a mbara arĩa mangĩmũraga nĩgetha bado oke arute rũracio. Daudi akĩruta muoyo wake nĩ ũndũ wa mũndũ ũyũ, na mũndũ ũyũ ũteithĩtie Ngai ũyũ ũteithĩtie Daudi, mũtumia ũyũ agoka akamwĩra, "David, I want you to stop and behave like a king." Sometimes the closest of us rĩmwe nĩ mokaga ũkaigua nĩ marakũhĩnga. Ngwenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, if you want to maintain the presence of God, you must demolish those oppositions. Praise the name of the Lord. Jesu, ũngĩrora thĩinĩ wa Matthew 16:23, harĩ ũndũ amenyeretwo nĩ Peter, na Peter nĩ ũndũ wa gũthiĩ na Jesu mĩaka 3 ageciria no atĩrie Jesu mission-inĩ. Jesu amũrorire ũguo, maandĩko maroiga verse 23, na arĩ mũrutwo wake wa bata mũno, akĩmwĩra, nake Jesu akĩhũgũkĩra Petro akĩmwĩra atĩrĩ, "Coka thutha wakwa, Saitani, we ũrĩ mũhĩnga harĩ niĩ, nĩ ũndũ wa meciria macio maku matiumĩte kũrĩ Ngai, moimĩte kũrĩ andũ." Akĩrora mũndũ ũgwĩtwo Peter, na arĩ mũndũ wa right hand person, akĩmwĩra, "Behind me, Satan. Your mind, Peter, is not of God but of men." Jesu nĩ amenyete no matter how close you come, there comes a time when you cannot stop my vision and mission. Praise the name of the Lord. David looked at the wife and said, "Michal, I want to serve you with an information you have no idea. That the God who chose me, don't you know that even in our own house I was forgotten? My father Jesse forgot me. Oragio nĩ Samueli, gũtirĩ mũndũ ũngĩ, ndũrĩ kahĩĩ kangĩ. Ngĩgĩrwo rũru. Ndiagĩrĩire gũkorwo ndĩ mũthamaki. Ũgacoka ũkanjĩra Ngai ũcio ndĩmũgarũrũke atĩa? Niĩ ndingĩhota ngũthiĩ hau nyine airĩtu acio matarĩ kĩene, nĩ ũkamenya nĩ marĩ." Praise the name of the Lord. Ngũthiĩ hau ndungatĩre Ngai. In fact, harĩ hĩndĩ aciari mecirĩtie no marũgamie Jesu ũtungata-inĩ. Jesu akĩmacabu na information ina ĩgiĩ mission yake. Thĩinĩ wa Luke 249, maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa Luke 249, Luke 249, kindly. Nake Jesu akĩmacokeria akĩmera atĩrĩ, "Nĩkĩ kĩratũma mũnjarie? Kaĩ mũtoĩ atĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ nyũmba-inĩ ya Awa? Don't you know that I should be in the house of the Lord?" Rĩu haha nĩ ta Jesu arenda kũmarora akamera atĩrĩ na lugha ya kĩrĩu, nĩ ta kũmarora ũguo akamera, "Nyinyi munataka mtoto wawe nyumbani, hamjajua mimi sipangwi." Jesu aragia ta ũmũthĩ, angĩamarori ũguo to the eyes, wera wazazi, Joseph and Mary, thank you so much for looking for me da, lakini sipangwi ngwi mimi, ninastahili kuwa katika nyumba ya Bwana. Praise the name of the Lord. There comes a time when you must not allow even any thought. Thĩinĩ wa 2 Corinthians 10 verse 5 nĩguo Paulo oigire akiuga mũtigetĩkĩrie, we demolish every argument. Thĩinĩ wa 2 Corinthians 10 5 maandĩko magatwĩra atĩrĩrĩ, we demolish every argument and pretension that sets itself up against the knowledge of God, na tũkanina kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩtũgagĩria na mwĩtĩo wa kũhĩnga ũũgĩ wa Ngai, na tũgataha meciria mothe tũkamatua ma gwathĩkĩra Ngai. We get even the thought captive to serve the Lord. Praise the name of the Lord. There comes that time atĩ you decide yourself, ũkarũgama waigua kameciria karakwĩra ũraruta tithe ya 10,000, na ũraruta tithe ya 20,000, ũraruta tithe ya 500, ũraruta tithe ya ciringi 1 he ciringi 10 nĩkĩ, ona Ngai arakĩona ciringi ndĩngĩmũteithia. You capture that thought. Praise the name of the Lord. Ũkamĩhũra, ũkamĩnina, ũkamĩra the word of God says. Praise the name of the Lord. Uka capture captive that thought. Whatever conviction, whatever discussion there is, ukame bomb, ukamieheria. Rĩrĩa Jesu okire Christmas ta ya ũmũthĩ, okire kũrehe his presence. Friends, the reason for this season is the presence of God. Praise God. Ũguo nĩguo Isaiah arathire thĩinĩ wa Isaiah 7 verse 14, akiuga nĩ tũhetwo kana, tũkaheo kahĩĩ, nako kana gaka gagetagwo Emmanueli. Rĩrĩa Mathayo atwandĩkagĩra gũciarwo kwa Jesu thĩinĩ wa Matthew 1 verse 23, akiuga atĩ nayo thingi ĩyo, mũirĩtu ũcio thingi nĩ akagĩa kaana, nako kana kau gagetagwo Emmanueli, God with us. Na finally, the last verse, Jesu arĩkia kũgimara na kũhunjia, verse ĩno nĩyo amarĩirie na nĩyo itũ ya mũico tũki break for Christmas, thĩinĩ wa John 15 and verse 4. Rĩrĩa Jesu amaragĩria, amerire ũũ ũhoro wa presence ya Ngai. John 15 verse 4, maandĩko maratwĩra atĩrĩ, Jesu akĩmera, ikaragai thĩinĩ wakwa, ikaragai thĩinĩ wakwa, na niĩ nĩ ndĩrĩikaraga thĩinĩ wanyu. O ta ũrĩa rũhonge rũtangĩhota gũciara matunda rũtarĩ mũthabibũ-inĩ, ũguo noguo na inyuĩ mũtangĩhota gũciara matunda mũtaikarĩte thĩinĩ wakwa. Ikaragai thĩinĩ wakwa, remain in me and I in you, and you shall bear fruit. Praise the name of the Lord. You must learn atĩ kĩheo kĩrĩa kĩnene mũno Ngai angĩtũhe nĩ gũkorwo ho nake, the presence of God. Ndũkĩoe guoko guo wĩhoere, wĩre Mwathani Jehova, thĩinĩ wa season ĩno ya Christmas, I desire Emmanuel, I desire your presence together with me, ta ũrĩa Daudi ahoire na akĩoya ithandũkũ akĩrĩtwara harĩa Mwathani aikaraga. Ngai wa kĩrĩkanĩro, ũguo nĩguo twahoya atĩ Emmanuel, God with us, thĩinĩ wa Christmas ĩno wĩ hamwe na ithuĩ, na mũtũrĩre-inĩ wothe wĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen. Mwathani nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi. Waya gũkorwo wĩ gũkũ na ndũrĩ na Emmanuel, you don't have the presence of God, ũmĩirwo maũndũ makaritũha. The answer is in the presence of God. It's not with any other thing. We have tried. Kũrĩ andũ me cukuru, I can tell you, even as we been to school, digiri icio ciothe nĩ tũciĩkĩte, but unless you have the presence of God, your life is empty. Ihiko-inĩ twĩkuo, unless you have the presence of God, citiakagwo nĩ kĩndũ kĩngĩ. Mbia-inĩ nĩcio tũhũthĩraga gũkũ na cigũtũra ihũthĩragwo, na angĩkorwo hau ũkinyĩte bado ndũrĩ ũrakinya harĩa wendaga, you only require the presence of God. Are you there? You want to receive Jesus na no wende kũhonoka, oya guoko gwaku harĩa ũrĩ, tũkũhoere hau ũrĩ. Ngai nĩ egũkũhonokia na nĩ egũgwĩka wega. Are you there? You want to give your life to Jesus? Amen. Ona ũngĩkorwo wĩ thĩinĩ wa online, wĩ thĩinĩ wa our YouTube kana wĩ thĩinĩ wa Facebook, cokera ihoya rĩrĩ: Jesu Mwathani, we nĩwe Emmanueli, ngwenda uwepo waku, honokia na ũikaranagie naniĩ, ndua ũrĩa wendaga na ngona muoyo. Thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ ndahonoka. Let me pray for them that are online. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũndũ wahoya ihoya rĩrĩ na ũrĩa ũngĩ ũgũthikĩrĩria thutha atue itua rĩrĩ, Ngai wakwa, mũhonokie, matue a muoyo-inĩ, na Mwathani ũmahe kĩrathimo gĩothe kĩrĩa gĩtwaranaga na ciana iria iciarĩtwo rĩngĩ. Thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia.